nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ. Nĩ ndĩrona mũndũ arauga hi Mike Shiko Kinuthia, asante sana. Kauga hi Mike, something positive to clap for. Youths around me have been given the job. You should see them walk to training. Very, very, very happy. What is it that 2019 census carries or will be done that has not been done in the previous census? Gosiria no kiuria kiega. Why should I be counted? Nike gitoma daro ne mundu gwitwo Njuguna no roria. Niciuria nyingi. Zakari Maina, asante sana. Kauga good morning Mike and Derito. Ithia jamba icio cia bururi no ndĩ na concern hihi mitaratara nĩ mĩkĩrĩre ya gũtigĩrĩra atĩ mĩkora ndĩkoya mweke ũcio kũhingũrithia andũ nyũmba matanyĩte gũkĩia kana gũkahũthĩra njĩra mũtanyĩte gũkũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ nĩguo tũkamenya inyuĩ nĩ inyuĩ ya guo aroria. Nyingĩ akauga na ũria mũheshimiwa tondũ ndaragwa nĩ between 92,000 nigorira na nigomera wega niguo ucokie kiuria kiu kia mundu gwitwo Zakari. Asante sana. Umusio to Peter Mwangi akauga morning Mike and Derito. My hope is that the results will not take years to be released and information should be closely guarded. Kauga ni tugagioka tugitaroi so kenyingi mutuigire matokeo miaka ingi 3 tugithie gutarwo hau ingo engi niguo muratwana. By the way last time ri muigana wanyu wari o chamba ya wira tuna muthuriti Peter Kiruta na mukarigite wa KNBS na ningi mukarigite wa kamite ya kurora horo igie ugaruri wa gatiba ndiguo ndirero ona ko ni oversight ni horo igie kuikara makiro mitaratara mheshimiwa hena kaundu utwitikirie tukakuhutia tondu nituonaga wina uigananu wa mwenera wa maundu no taguo murigaga ona horo wigi big four agenda bunge ndire yathererio ukaigua ningi muticamanagia ona andu aria moimite itondu turaria ruthiomi ruru koguo no nginyagia itugaga yanjagaira na ihenyene ati tutirona kinya mwikindu kimwe ta ona bunge aria moimite rugongo ruru aria tugaga tutho niguo muge ati mathina maitu tukoretwo tukiona turenda kwa chief K ne turauga ko horo atakwa nyukwa no horo wigie mahwa ma Beniko horo cio ndiuka ni urario tutie tuigwa kindu gitagwo T conference horo wigie cai horo wigie kahwa horo wigie ati ona a mini devolution conference ya governors are to the kuga tondu niome ko me consumers are the metadata ino ekuma kuragire ate mubango mundu itu na ino no riuga ehe ndaragwa no wakunywo ehe kieni ni yaturwo mathira ni yaturwo tutirona mwena mugambo umwe ni undu wa gutarwo. Thank you. Ningugwetete hau kabera-ini ati ngauga hena gukorwo na disconnect gatagatĩ ka executive na aria mathuritwo a bunge na uhoro ucio no kaundu ni undu wagire kuruthiririo muno na ni tukugweta maita meri matatu mana na ni uri uko na tukwihoka tugo tungihoya no uciare maciaro matari mega ni njui andu aya ma Bureau of Statistics ni maharirie ni makoretwo makiurura ni makoretwo makiaria ndeto ici ndio cigwete na machibu ndeto cigwete na disease makiaria no ta wi mutongoria uthuritwo na haha niho ndirona hari turehera thina uthuritwo ikarite haria DC akiaria akaria maundu kana regional commissioner akaria maundu na wita mutongoria ukaigua maundu macio ni maratwarana maria nderetwo ngarugamire ni andu aya koguo ugwati uria wiho ni ati no rugame mucemanio-ini icio no kararia uria ndithi auga wona kio kihura thirikari na ona ti kuhura thirikari ni gukararia uria DC arauga tondu horo ucio nduratwarana na meciria mandu aria waneirwo urugamirire na nio makuhete mweke ucio wa guthii represent gete kiu wena kione kiao na hau ni hakwenda hamenyekere mundu thuritwo ku represent andu ni athikagiririo gukorwo gukira mundu mwandike athia karute wira wa thirikari kou na nikio agencies ciothe iria irenda maundu ta maria twina magutarana hindi ciothe ndukanaire mundu ucio muthure
na nĩ tondũ wa rĩrĩ o rĩngĩ nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ ũkũigua ng'ongo cina makiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tutikwenda census ĩno ĩkahũthĩrwo no ũteti. Nĩ njiguĩte ciugo icio ikĩario kuma mĩena ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo ũhoro wa gũtara. Tutikwenda ũhoro ũyũ ũkahũthĩrwo no ũteti. Maũndũ marĩa maratũma tũtarwo nĩ maingĩ mũno macio magwĩtwo maingĩ mũno. No ũmenye mbara ya nauma bũrũri-inĩ ũyũ kana ũngĩ na ũngĩ igũrũ rĩa gũtarana. Na umaga nĩ tondũ wa rĩrĩ warĩkia gũtarana kĩndũ kĩmwe andũ that information kada data ĩyo ĩrĩhũthagĩrwo nĩ mũgaĩre wa indo cia bũrũri. Ona mbere ya kũgaya marĩa mangĩ nĩ indo cia bũrũri, nĩ kũgũtwarwo thibitarĩ, nĩ kũgũtwarwo mathukuru, nĩ kũkwendwo maĩ, nyũmba ihana atĩa, andũ arĩa marenda gũteithio akũrũ me mwena ũrĩkũ arĩa aingĩ, andũ arĩa mena mawathe arĩa onju, nĩ kwĩna minority, nĩ kwĩna majority, nĩ mwagweta ũhoro wa andũ arĩa marĩ maũndũ macio mothe. Ona nĩ ũkuona bũrũri nĩ wacenjirie kuma twambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa mena mawathe mamenywo mĩthiĩre yao. Rĩu nĩ ũkuona kũndũ nyũmba ĩgĩthiĩ gĩakwo, parking ciao, mĩthiĩre ya barabara-inĩ kũndũ kũu guothe. Koguo data ĩno nĩ na bata mũno maũndũ macio, na maũndũ macio mothe manyitanaga magacoka o ũteti-inĩ. Tondũ no nginya ũrĩthiĩ kwarĩrĩria andũ anyu kũringana na data ĩrĩa yoneka, ũrĩthiĩ kũmarĩrĩria kũringana na data ĩrĩa yoneka. Okorwo nĩ nyũmba irakwo nĩ ũthiaga ũkauga atĩrĩrĩ acha gwitũ kwĩna andũ 30,000 matarĩ na nyũmba, kwanyu nĩ 20. Koguo gwakwa nĩ kwagĩrĩire gũkorwo ũkĩrehe resources nyingĩ gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ ateti nĩ magũkorwo marĩ na bata wa kũmenya atĩrĩrĩ namba ciao itinacomererio kana cia kũrĩa kũngĩ itinongererwo. Na haha nĩ ũhoro rĩ tondũ wa rĩrĩ rĩu ta rĩu mũgaĩre wa indo citũ mĩaka 10 ĩrathiĩ gũthira rĩu nginya hau twakinya rĩ, na ndakena nĩ kũigua atĩ ici nĩ ikuma na ihenya kahinda ka mĩeri 3 nĩ tũkorwo tũĩ ũrĩa tũrĩ rĩ. Koguo mwaka ũyũ ũgĩthiĩ na mbere kwambĩrĩria kũgaya indo citũ rĩ mĩaka nĩ tũgũkorwo twamenya nĩ kuga atĩrĩ kahinda ka mĩaka 10 rĩ tũkoretwo tũkĩgaya indo ici na census yekirwo 2009 ĩrĩa yatũhĩtĩrĩirie. Niĩ ta mũndũ wa Ndaragwa rĩ ndahatĩrĩirio nĩ census ĩyo tondũ kũrĩ andũ meongereire makĩambĩrĩria gũkua irio cia mwana wakwa wa Ndaragwa magathiĩ kũrĩaga na makarĩa na makona cia kũiga na kũrĩa tũrararĩra tondũ tũtirakinyĩrwo. Information ĩrĩa twĩnayo ndagĩka ĩno ta tongoria nĩ atĩrĩrĩ kũrĩa kũrerwo pastoralist rĩ mũndũ waku waikinyĩrwo nĩ 16,000 rĩ 16,000 shillings per head. Gwakwa Ndaragwa mũndũ arakinyĩrwo nĩ 4,000. Koguo ũndũ ũcio ndũngĩaga gũkorwo niĩ ta mũtongoria njigue ĩnĩ ndeto ĩrĩkũ nderwo nĩ ĩrathiĩ na mbere haha. Tondũ angĩkorwo allocation ya resources ĩkũhũthĩrwo ndeto ĩno rĩ na nĩho ndĩrauga rĩrĩ hakĩrĩ na bata biũ ona watongoria arĩa marĩ matũra ona masensitizwo nĩguo mamenye nĩkĩ kĩratũma barabara ĩgĩakwo Ndaragwa yakwo kahora. Nĩ tondũ resources iria cierekeirio na gwitũ nĩ nini gũkĩra iria cierekeirio na kũrĩa andũ anini. Haha rĩ na nĩ ngwenda tũnyite rĩ harĩ one of the things tũkũhũthĩra. In fact nikio kiuria kirege kiuritio ni riri na niho ngwenda akauga mheshimiwa urio tiriri tondu Ndaragwa mwe between 92,000 na 12,000 kana ni ugwitikira gicigo kiu kinino na hihi kana ni uiguithitie andu a Ndaragwa mainuke gutikire gwa kuinuka tondu mari okuu guti handu hangi mari inuka tondu aria meguku Nairobi aria meguku ni hari na niguo turauga ni hari na bata wa mundu atarirwo haria agutwarwo guni makiria. Ona korwo ni rauga andu matikaume Nairobi hari na bata wa mundu atarirwo haria agutwarwo guni makiria. Ndukuriganirwo ati ona hari ori ona hono harenda services hari na issue ya balancing no tari Ndaragwa ri Buthaya Tetu Mukurwe-ini na Kangema Mathioya ng'ongo iria tumite ri tutingiakwira andu a ng'ongo icio mamenya atiriri namba citu cianyiha ni twagia no gwati wa matura maitu tondu tukwambiria gwiciria horo wa survival ya constituency icio tondu gatiba rauga atiriri boundaries cia constituency shall be such that the number of inhabitants nitakuga atiriri andu aria marikoragwo ku nio mari aikaria ku nio magutuma area tuike constituency kana ehere tondu iritaragwo atia twatuika ni andu milioni 50 turi hori ukuoya milioni 50 ugayanie na constituencies 290 ungikoguo calculate-ini yaku ni ukuona atiriri andu aria marendekana pa constituency niguo irugamie ni andu 172 niguo constituency eto constituency niguo heo ritwa ritagwo Ndaragwa na irugamie hagaicoka hathiathia mbere kauga atiriri no kuri matura mamwe
ma tauni na maria mangi kuria sparsely populated kana kuria andu mari aingi magwitikirio machuhire average yo machuhe makorwo mari aingi kana mari anini by tari gwitu kwagire gukorwo gwikirwo by 40%. Tugikorwo turi thi by 40% turi constituency, tugikorwo turi iguru by 40% turi constituency. Tauni nayo taguo, rural areas iria ingire ni 30%. Koguo ni hari na gwitikirio uthakire gatagati ka 40% iguru na thi, either above 40% or below by ya 172 no ukethe na 40% kana uthi iguru na 40%. Hindi no gukorwo gitarika iguikara kiro gicigo kia mbunge, iguikara kiro gicigo kia ikingigwa. Riu hau niho ndetweri na niko ndenda kuga atiriri na haha riu ni tuguciaria ceraruku tondu muthuri uyu ni auga kaundu ka kwambiria gutuma andu mekue bururi-ini. Wa mbere andu Ndaragwa na enda uga aria menya Hururu, aria mena Nairobi na Ikuru, Nyeri na kuria kungi bathie magatarerwo mucii. Ndeto cia Kigutari icio ni cia bururi, riu ndirawaria cia mucii, tondu cia mucii ndi tugatarerwo mucii. Wa keri haha ni kiuria kiria woria kana andu ni maikaraga hamwe makambiria kwaria. Haha twerekeire kiundu kiritu muno. Ndakugwetera constituency itanyihiire cigana ithathatu. By the way, ni cigana tatutarire iria ingiura ni 26 na no njage gucira haha no gwitu rugongo ruria tumite kuri Ndaragwa, kuri Uthaya, kuri Tetu, kuri Mukurwe-ini, kuri Kangema, kuri Mathioya. Ithathatu icio ithathatu ingimeruka uguo menu na one uhoro ucio wanyu no wathira no kiria twihori na niho ndirauga haha hena horo wa kwaria na niho riu ndenda tunyitane haha na ni ndeto hihi takire Bwana Kiguta no Kiguta umenye haha umenye horo tondu ari guku no nginya unyite riu tia ngoma gwiga nyita haria turi twarikia gutara andu aya ri Ndaragwa iri thiini wa Nyandarua county na haha niho ni kiuria kiria woria kana andu maikaraga hamwe na barerero katibara ngucanire gukaya ya numbers nino turi haha round ino ni Nyandarua riu turi haha na kenyu karia tugairwo Nyandarua ri turi Ndaragwa ri ni kanyiha thi wa andu ngiri 172 no ngigwithia by 40% iroka 130 kindu ni twagwa thi handu hatuthario ri na niho ngwenda nikio raigua ngenda kwaraniria na andu ni wega ri tukwenda kumenya atiriri uingi wa andu a Nyandarua ri ni aigana. Andu a Nyandarua ni 100,000 county yothe iri county tuge ni andu 500,000 tunyite constituencies iria ciku cigana ithano tugayanie na constituency ithano ithuĩ Nyandaragwa no tugu survive ino anyita hau ndanyita tuthie Nyeri na andu ni igana tondu wathie Nyeri gwikieni kwanyu na gwi kundu gwitagwo Mathira andu mahana kuingiha no menye constituencies ici ri ndui ni turauga horo wa kugarwa gatiba na gatiba ino turauga tumigarure no nginya twambe tumenye kiria itunyiteire tutigathie kugarura tuite tukionoria ni njui munene wa bururi na Raila na aria angi ni marauga ni kuri handu munene wa bururi ndigwite na ni njui gwakinya hau no ritwira no riu ndenda kuga ni ta mutongoria wa Ndaragwa na mundu urarira ruriri angikorwo ni twauga uguo ri na riu hani haya ciaragio hiu cararuko ni twauga uguo ri Ndaragwa ni atigara to ndange andu na kuma Marewa kana kuma haria hangi na Kinangovu menye ni constituencies ici igiri uguo ina uingi northern south ina uingi wa gutugaira andu ithuĩ tuikare na constituency kana ithano twathie county ya Kinuthia kana Kiguta ito eneriku guko Murang'a ti kumuranga ya kumutwara Murang'a riu ndauga county yake sina ikomo county yake twamuonganĩrĩria guo mukorwo mwi county riu ti county no agirathi na inyu tumutare twi county na inyu mwina thina wa numbers twamutara muke andu 150 mukorwo na constituency cigana inya kana ithano tugayanie na ithano mugwethi no nginya muturekerie mwe yuke gae Kinango inyu mutigo muna icio ithatu imwe yume guku ithie Kinango iria ingi yume guku yuke Juja iria ingi yume kuria yuke Kiamba iria ingi yume kuria ithie Kakamega na ithie Meru itarana ritiria itheru haria tuturite tuyeirwo haha riu ni hindi tukurungira haha na haha hatina itheru
mukuru kare mwagitigia thikũ ithatũ abotige tutiratika hau nä ngwä rie ndaragwo na ndirauga andå mainå ke no niä nä njå atä rä twacokanä rä ria å guo ndaragwo no ä rå gama twacokanä rä ria å guo å thaya no ekå rå gama twacokanä rä ria å guo kangema no ekå rå gama ndukana nanyita ndanyita no anyita gutirä constituency itå ithathatå ä kå ra na ngå taå rä re rä u ngwä re gutirä ä kå ra tondå thaya rä no magå handå nyä rä taåni moke maiyũrĩrie makå rå go ndaraca igä rä andå maiyå re tondå å guo IBC nä ä tä kä rä tie gå twara mũhaka no ndä ngiuma nja ya nyä rä ĩingä ra Mũrang'a na ithuĩ tũtingiuma nja ya Nyandarua tũthiĩ na Ikuru kana tũthiĩ Laikipia kana tũthiĩ Nyĩrĩ no nginya mĩhaka-inĩ itũ ithuĩ rĩ nĩ twahota kũigania watho nĩguo ugĩte nĩ twahota kũigania andũ a constituency cigana ithano na nĩ twakĩria tũrehererwo constituency ĩngĩ angĩkorwo inyuĩ mũtingĩigania ithano rĩ rĩu nĩ hĩndĩ heragwo nĩ Rwanyarĩrĩ ici mũtũraga mũtũrĩagĩra rĩ tũnengere imwe itũ nĩ mwarĩa mĩaka igana iko mũtekũreka rĩngĩ na ĩyo nĩyo gerrymandering ĩmwe ĩrĩa ĩrũngĩtwo nĩ gatiba ĩno tũgĩthiĩ kuga nĩ tũragarũra gatiba tondũ tũrauga amendment no nginya garũrũ kũrĩ ndiũĩ no kwĩ handũ kĩrũgamĩrĩire kagatiba mbunge thikĩrĩria ngwĩre tiga ngwamba kũnjikia na hau kũrĩ handũ ũtangĩhutia tondũ wahutia haha rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩa tũrakinyĩte rĩu gũkiuga nĩ twambĩrĩria kũmirio kĩmira kĩrĩa tũtũraga nakĩo no watũcokia ho o rĩngĩ na nĩ ndĩrenda gũkwĩra gwĩ kũndũ gwĩtagwo Kakamega kwĩ Bungoma kwĩ Mĩrũ kwĩ Nyĩrĩ kũrĩ Kiambu kũrĩ Mũrang'a kũrĩ Mombasa town onayo nĩ na ndeto ta ĩyo Eldoret kwĩna ndeto ta icio na Ikuru constituencies citũ irĩ kũndũ kũngĩ kahinda gatũrehererwo icoke mũciĩ kahinda gaicoke mũciĩ nĩ gaka koguo ũgĩtarana kĩnuthia mũndũ wĩtwo kĩguta ũmenye atĩrĩ nĩkĩo ũrakũra ndakũrora na mũrerere ũngĩhanga ona atĩ ndũngĩkorwo ũikarĩte hau ũbangĩte mũthiro wakwa acha kana ũka gũtũma ndwahĩnjĩre hangĩ nahĩnjĩtio mĩaka 10 ũmenye atĩrĩrĩ we boundaries irarũmĩrĩra census ĩno boundaries igĩthira ũguo na twarĩkarĩte thĩ na IBC na IBC magatwĩra twarĩkia na inyuĩ twetire IBC na IBC magĩtwĩra metereire kĩgutatarane nĩguo make magayanie mĩhaka na mĩhaka na nĩkĩo ngirĩte tũthikĩrĩirie na tũkũmĩgayania kũringana na gatiba rau article 89 nĩyo rauga ũrĩa tũragayania nĩ rauga ũrĩa tũgũthondeka formula na formula ĩno ũmenye yatũmire twende kũhũrwo mwĩrĩ tũkĩmĩkĩra haha hĩndĩ ya Andrew Rigare tondũ thutha ũcio twamĩthondekera Naivasha twamĩkĩrie gatiba-inĩ kwĩna mbara nene mũno ririkana mauga 1 km 1 vote tondũ no nginya haha tuone dignity ya mũndũ na dignity na ũigananu wa human rights I have a right na vote yakwa na nĩkĩo na haha tũngĩraihia ndeto ndĩmwĩre atĩrĩ tũtingĩtĩkĩria Senate ĩthiĩ twĩre atĩ nogayanie mbeca mangĩgania mbeca mathurirwo nĩa marũgamagĩrĩra ithaka ti andũ tondũ rĩrĩ andũ acio ũngĩmacaria ũgerie kũiganania senator wa Kiambu wĩtagwo wa Matangi ũmũigananie na senator wa kũndũ gwĩtagwo Taita Taveta etagwo atĩa ndimũĩ ũrĩa mũigananie na kũu nĩ kũmwe ũngĩmũiganania rĩ nĩ ũkuona gũtirĩ nĩ tondũ kuna na mũthenya angĩcoka tũthiĩ tũgatuĩrwo nĩ andũ a senator a kũrĩa Taita rĩ indo icio ciathiĩ na haha mũmenye nĩho census Taita rĩ gwatuĩka nĩ andũ 100,000 rĩu andũ 100,000 tarikithania na Kiambu rĩu hau nĩ ũgũkĩrora no ũguo nĩguo ndĩrenda ũnyite atĩrĩrĩ census ĩno harĩ ithuĩ harĩ niĩ ta mũikari wa Ndaragwa waigua ngĩkira andũ nĩ moke mũciĩ no ndũgecirie atĩ tondũ nĩ mũgũtũtara twae gũkinya haha nĩ tondũ hau ũrĩa andũ matarĩ o Nairobi atĩ nĩ harĩ handũ tũrathiĩ ithuĩ nĩ tũĩ twĩkuo na mũnyite Kibaki no warĩ mũnene wa bũrũri tũkĩhĩtũkia gatiba no thaya yake nĩ erirwo nĩ gathira na akiuga arora akiuga kama iko namna hiyo na iko formula tutii katiba rĩu tũrenda gathomwo ũrĩa kagĩrĩire warĩkia gũtarana we ũrĩkie waku na nĩho ngwendaga ũtwĩre atĩrĩrĩ andũ arauga gũtara rĩ magoka gũtara atĩ mũndũ arũgamage harĩa mũrango-inĩ ũgage gũkũ gwakwa kũrĩ andũ kana nĩ kũrĩ mũndũ gathiĩ korwa nĩ andũ igana meko nĩ tũgũkagu tondũ ona he kĩũria kĩrorio ngwenda ambe arĩkie ũhoro wothe no tũkwĩrwo atĩrĩrĩ boundaries ciĩrĩga kũrorwo rĩ na cikarorwo rĩngĩ rĩ
ndece ni we will do it boundaries cia rorirwo ri last na cigucoka cirorwo riringi andu ni maroria ndira tuikirie no tugicoka andu ni maroria he kibandi mundu agakorwo akiendekana na tariu ri he umwe rauga haha ri ena ageni magakorwo gwake akuma bururi wa nja kana nao magatarwo atia utarani ugakorwo hana atia ni ciuria iroka nyingi muno kuma kuri eroreri aitu ngatho nyingi muno thii na mbere na gututumira SMS itu ni 2288 no twaririe thiini wa Facebook na utwaririe thiini wa Twitter Mike Njenga na Nderitu Waihura tuikirie coke kaida atari kunene.